Ugoko na kwa Kikuyu podcast guys. Regatho Gachagua ekoria Mombasa tondu United kana Alternative Government ni kuma muthenya wa umuthi. Ni ndona agithekera kinara. Niki tondu icera ria mutongoria wa bũrũri Mount Kenya region to be specific Muranga riukite rigakorwo rigiconoko. Kuna mundu maiganona mundu gwitwa Regatho Gachagua highlight na ni ngwenda tumarore tondu kwina maundu mangi oka ahithuria. In fact Regatho Gachagua arauga atiriri barabara ino ya kuma Rironi guthi Mau Summit ina guserve andu a Naikuru, Eldoret na Western Kisumu ati gutire contact ati engineers mamuhuriire gutire contract ati expansion ya SGR gutire contract iho na in fact Regatho Gachagua Ruto atiriri publish contract iyo date of starting na finishing date publish it igatha tuone ati gutire undu tocio ati ni maheni matheri. Regatho Gachagua akauga atiriri hingo na mutongoria wa bũrũri arekore Mount Kenya region athire ku launch project already that were launched ati in fact launch ira barabara matinga maramubuata Nairobi na ithu tamurikanaga video kana ndamukiriire hena mundu oire ngari cio cikiuma haria launch ira barabara na akiwa na mundu ucio by the way akiambia ku andam ona video cia hau kianda kuria Muranga barabara ya launch ira launch no muthenya wa mbere gwe Saturday hwaini ucio matinga ni meherete. Namba 2 Regatho Gachagua akauga oni mutongoria wa bũrũri agithii ku launch technical yakitwo ni MP wa Kiharu Ndindi Nyoro ati what a shame ati magathinga gibao gia Ndindi Nyoro igetha moke ma launch. What a shame. Icera riu handu hariuke rebuild mutongoria wa bũrũri riokire kumunina pio riokire kumunina. At first ali okay ekwedia but by the end of it all amejimaliza zaidi. Tathike muigore Regatho Gachagua nauga na muthikirie maundu maria mangi ahithuritie ni ngwenda tuke torore. Ladies and gentlemen, thank you muno aria marathi na mbere subscribe thini wa channel ino ya podcast na marathi na mbere support Kikuyu podcast. Asanteni sana. Charity, asanti sana na mundu ugwitwo Waithaka, asanteni sana. Thikiri muigo uria Regatho Gachagua augite. Ladies and gentlemen, we bũrũri ũyũ kai urorete ku? Ladies and gentlemen, ena video ya Rigiji. Malizia, shida tuko naye kubwa kama taifa ni mambo ya uongo. Rais ameenda Muranga pale Kangema. He has launched a road. By the time he reached Nairobi, the equipment followed him. Ile matinga imemfuata. Sasa wananchi wanauliza hii mtu kwani anatubeba kama nani? Ameenda pale an institution that was launched by the Kiharu member of parliament anaitwa Ndindi Nyoro. Ile plaque ilisema Ndindi Nyoro alifungua, wametoa. Rais ameifungua tena. Na wananchi wako pale wanaona ni ukora. I have told the people of Nyanza. The SGR extension from Naivasha to Malaba is a fraud. Some officers have called me from Kenya Railways this morning, others from the Ministry of Transport, and they have told me there is no contract. It's another con. And I want to challenge William Ruto, if you have a contract for SGR, please publish it tomorrow. We see the commencement date and the date of completion. It is just a fraud to confuse the people of Luo Nyanza. But there is no contract. Even Exim Bank of China, they have said they cannot fund that project. So there is nothing. Even engineers have called me from Kenya. The road from Rironi to Mau Summit that was launched by William Ruto with CRBC, again there is no contract. It's a con game. I'm challenging William Ruto, if you have a contract for the construction of the road from Rironi to Mau Summit, can you publish that contract with starting date and completion date? As sure as December 25 is Christmas, he will not publish because there are no contracts. So Kenyans guys, are getting Oshio ni Rigiji akiaria.
The big question I'm asking myself, niki mutongoria bũrũri athi kũhingũra already project aramenya ni ahingũirwo ni mũndũ ũngĩ? You see, we have internet na ũndũ wane gwĩko nĩ wĩkĩtwo iko hapo, watu wanaona. Tutire enzi cia tene, people are informed. Another question I'm asking myself, Gachagua has dared mutongoria bũrũri ati angĩkorwo nĩma kwĩna contract ĩsainĩtwo ya barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit, okay, publish kana meige public, hingo barabara yambĩrĩirio na hingo ĩkarĩka. Remember, angĩkorwo barabara ĩyo nĩma nĩrakwo contract no nginya aingĩreho, tondũ nake contractor no nginya angĩheana hingo akambia barabara ĩyo na hingo a intend gũkorwo arĩkĩtie barabara ĩyo. Contract ĩyo ĩho niĩ tondũ nĩgetha Gachagua nĩaria ũguo nĩnjũĩ kwĩna andũ a kuma route ĩno ya kĩrĩa Rironi gũthiĩ ũguo Mau Summit, kũgera Naikuru gũthiĩ ũguo Gĩbunja Salgana kũu guothe gũthiĩ totally Mau Summit. No nyende mũnjĩre atĩrĩrĩ, barabara ĩyo nĩ ĩrakwo Rironi, Naivasha, Girigiri, Naikuru, kuma Naikuru kagera ũguo tũgera Ngata gũthiĩ ũguo Salga, Gĩbunja, totally kana totally Mau Summit. Nĩma barabara ĩyo nĩ ĩrakwo kana kũhutio ĩrahutahutio? Kwĩna serious construction ya barabara ĩyo ĩrekwo. Andũ arĩa maikaraga kana andũ arĩa mageraga barabara ĩyo mũthenya, tondũ njũĩ kwĩna andũ meraga podcast akuma route ĩyo, no nyende mũnjĩre barabara ĩyo nĩ ĩrakwo kana hihi nĩ kakara twahũrĩirwo. Remember, we are 1 year to election. Toro ũguo tu atĩ SGR nayo kuma extend kuma Naivasha kũgera Kisumu anga gũthiĩ nginako atĩ no kakarenge. Ũguo nĩgetha Gachagua arauga, na Gachagua akauga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri arute contract icio aci publish kila mũkenya one, ati tondũ andũ thĩinĩ nĩ merĩte nĩgetha wa Gachagua gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrenderea, ati nĩ maheni matheri. Atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri na regime ĩno nĩ megũka gwĩka ũrĩa publish contract icio. So what's going on with this regime? And remember, ĩgorega Gachagua arona intel ĩno. Remember, kwĩna andũ me thĩinĩ wa regime ĩno matarekenu, and majority of them are not happy. Nĩkĩo ũrakora ũndũ wothe wa regime ĩno nĩ ũralink nĩgetha Gachagua kerwo, because most people are not happy. Majority of the people me hau nĩ kũrĩa mararĩa, mũndũ nĩ kwandĩkĩtwo wĩra, but majority of the people are not happy. Andũ aingĩ ti akenu regime, ona arĩa marathiania na mũtongoria bũrũri, majority of them ti akenu, but they don't have option, tondũ magĩthire kũu, na aingĩ arĩa me hau ũguo nĩ kũrĩa marenda kũmũrĩa ũguo ũhoro ũthire. So angĩkorwo ũguo nĩgetha Gachagua arauga nĩ maĩ, then where are we heading as a country? Ta bũrũri tũkũrora nako, kata bũrũri tũrorete nako. Kĩndũ na mũndũ akiuga tuta ngaigua ũru mũno. Kĩndũ na mũndũ akiuga tuta nasikia vibaya sana, because we are heading in the wrong direction. Na andũ matiagĩrĩirwo confuse andũ arĩa angĩ, ta celebrity amwe arĩa a Mount Kenya region, mwathi kũrĩa inyuĩ rĩai no tiga gũka kũingĩca andũ arĩa angĩ. Mwaheo kĩrĩa mũkũheo rĩai mũturiete, no tiga gũka kũingĩca rũrĩrĩ. We don't want to do this mistake again. We don't want to repeat this mistake again. Kama ni celebrity, kama unakula kula peke yako, no tiga gwĩka ũrĩa kũrekia andũ atĩ rĩu tũka make mistake ĩngĩ kana mahĩtia mangĩ. No, because as a country we are heading in the wrong direction. Ũrĩa gwĩkarĩte macio nĩ maũndũ marĩa meyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Moni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. Kũrĩ wĩ podcast. Njĩra moni manyu marĩkũ? Nĩrĩkai thĩinĩ wa comment section mũnjĩre moni manyu nĩ marĩkũ. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you guys.